maku na igũrũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanueli mwene. Oya moko maku gĩcigo icio. Nao eyama Mwathani wakwa nĩnjũĩ nĩwe mũkaria na ndimagĩwe. Ndalona Jesũ riwa ritĩwe oire No mwĩre ũmũthĩ nĩ tũrauma Lodiba. Aikaraga kũndũ gwĩtagwo Lodiba kwa makiri wa Amieli. In history, in geography ya Bible, Lodiba kwarĩ slum area nĩ ta mũkuru kwa Njenga. Arenda nĩ ta mũndũ ũkĩte kũrĩrĩria mũraya witũ akerwo mũraya no oneke no magũrũ merĩ nĩ arengirwo plus onekaga mũkuru kwa Rubeni na nĩ ũgũikũrũka mũno nĩ ũgũtonyanga na nĩ kũndũ riski na kaingĩ akoragwo akĩnyua ngamu kana chang'aa kana na chang'aa. Reke ndĩmwĩre hĩndĩ ĩmwe andũ me bũrũri wa rũraya ndanjirie kũhunjia kaseti ciakwa cia mbere biũ. That was 1996 97. Macangire mbia makĩnengera mũndũ makĩmwĩra thiĩ Kenya ũcarie mũndũ ũyũ wĩtagwo JJ kwanja marĩ fellowship ĩcemanagia handũ ũthiĩ wethe mũhunjia ũyũ ũke nake tondũ tũkũhingũra kanitha tũmwandĩke atuĩke pasta witũ gũkũ. Mũthuri ũcio akĩhaica ndege kuma rũraya rwa UK no purposely oka gwetha JJ. Hĩndĩ ĩyo niĩ kĩratũ kĩrĩa ndĩ nakĩo ndũngĩmenya nyikĩrĩirie kũgũrũ ha to guothe nĩ marima. Kĩratũ gĩtangĩhoria thigara tondũ nĩ ũkũhĩa ndira. Cati ĩrĩa ndĩ nayo ndirikana mũirĩtu watũkatetagwo Njoroge yatũgarũranagĩria cati kara yatumaga thuti tũtanamenya ũndũ wetagwo Rebecca thutha ũcio watwaraga kara yathiraga kũgarũranĩria nĩgetha mwena ũrĩa ũkorwo na thĩinĩ ũrarĩ na thĩinĩ ũkorwo na igũrũ. Hĩndĩ ĩyo hau nĩho ndĩ nake Ngai wa igũrũ nĩ andirikana nĩ atũma mũndũ all the way from UK akinya gũkũ agĩtonya he Zimba agĩkora Zimba akĩmũria JJ onekaga kũ akerwo nĩ agũire nĩ atigire kĩhunjio ũngĩmwenda mwothe mũkore Rockstars anyuaga na hiki arĩ mwena ũyũ na arĩ mwena ũyũ na ona kaingĩ nĩ kũinũkio inũkagio ũngĩenda wega nĩ tũthiĩ nawe arĩ niĩ. Rita rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ UK ingĩathiĩte 97 Zimba akĩhinga mwanya no ndaramenya kĩrĩkanĩro gĩtuhumbĩragwo. Njamba ĩno ĩrera Daudi ndeto reke ngwĩre amwanyu haha mwanatũmanĩrwo kwĩna opportunity ũrĩa ũgũtũmĩtwo akaruta kariboti gaku kariboti haiya kariboti kanginya nĩ warwarire na harĩa ũgĩraga ndawa ciona ndawa nĩgetha ndakamenywo nĩ andũ agĩraga Juja karimoni agĩraga ndawa karimoni Juja mũndũ akaheanaga kopĩ gaku atĩ ũretha ũ waraho ũcio atagĩtũragia nginya magego athirire. Ndĩrakwĩra andũ arĩa manjathaga riboti ĩrĩa maheirwo Na mũndũ ũrĩa wendaga gũthiĩ ithenya rĩakwa, mũndũ ũrĩa akĩmwĩra niĩ tondũ ndĩratũmĩtwo acio reke ngamere, makwenda nĩ megũgwĩta. Akĩhaica ndege agĩcoka. No Simba nĩ ahinga mũrango. But let me tell you, mũthenya wa Ngai wakinya, when the day of the Lord came, the promises were fulfilled. In Jesus' name. Mũthenya ũcio Daudi makĩaria na Ziba, ngwĩciria Daudi akĩnyita kũmenya mũndũ ũyũ endaga andũ aya mbarĩ ya Saũlũ mathire. No thome Bible wega, Ziba endaga gũkegaĩra kũu tondũ nĩ amenyaga no kau konje gatiganu magai mothe ma Saũlũ eyoere. But listen to me, ndũkanatuĩke kĩmberembere ũkĩaria ndeto cia mũndũ ũthũire tondũ no gũke ũndũ mũrĩhĩre bĩa. Glory, glory. Ndũkanatuĩke kĩmberembere, ndũkanarĩhĩre thũ ĩyo bĩa. Kiraga rĩmwe mũndũ ũcio wonekire ta aramenya owe akĩrwo thiĩ ũmũrehe. Daudi akĩruta order magĩre kĩmwana kĩu tondũ amwĩrire okorwo Ndiba mwanake wa Jonathani nĩ mũtigaru wĩtagwo Mefiboshethu, no ũyũ nĩ kĩonje magũrũ merĩ, no rĩu thiĩ ũmũgĩre na ũmenye mũgĩrĩre waku. Mũthamaki ndarenda kũmenya kũgĩrwo atĩa, kana ũgũka ũmũgaragarĩtie, kana ũgũka ũkururĩtie, kana ũkũigĩrĩra kĩande. Purpose is akorwo kwĩ mũthamaki. Ndenda kũhunjĩria mũndũ ũmwe ndĩmwĩre, mũthenya ũrĩa ũrĩũkĩra rũcinĩ rwĩ rwaku, ceki ĩrĩa ĩhoyagwo atĩ ũhe ciringi yanga ĩkorwo mũthenya ũcio ĩnyandĩke, gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩkagirĩrĩria ũthiĩ kĩrĩa wendaga gũtuĩka, ũkinye kũrĩa Ngai endaga rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakĩa. Kĩrĩa ngũhoya ndũgamĩte mathabahuni maya nĩ Ngai ahiũhahiũhie mũthenya ũcio, ahiũhiũhie mũthenya waku. Matukũ ma kũinamĩrĩra andũ a Rodiba. Ta imagine Mefiboshethi e mũrũ wa mũthamaki no atũraga slum area, arĩaga rũitĩki na nĩkĩo nje magũrũ merĩ, tondũ Bibilia yugaga rĩrĩa mbara yokire hĩndĩ ĩyo Saũlũ moragagwo, kana gaka Mefiboshethi karĩ kanini gakuĩtwo nĩ mũirĩtu wa wĩra, akĩũra agĩkagũithia, akagũithirie kuma mũgongo, magũrũ merĩ makĩonja konjete kuma wana-inĩ, tondũ ngomendaga gũthũkia destiny kuma gekana. Ithe agĩkuĩra mbara-inĩ, ũrĩa ũngĩagathomithirie kana agateithie, gagĩtigwo gagĩteithio nĩ andũ a wendi mwega. Na mũndũ ũrĩa ũkoĩ orio nĩ mũthamaki ndeto ciako, arenda kuonania ũrĩa kebĩria, arenda kuonania ũrĩa ge gathũku. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ, gũtiramakania ngoma njetie gũgũthigitha rĩ, kana njire gũgũthigitha ũtarĩ mũciare, kana njire gũgũthigitha waciarwo, kana njire gũgũthigitha wahika. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna hinya wa kĩrĩkanĩro, na kĩrĩkanĩro kĩu rĩ nĩ kĩraria ndeto ciaku. Kana wathigithirwo wauma ũguo nda, andũ kamauga ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩũka akĩnjoya akĩnduta irima rĩa mũũro. Jehova aramũcomora irima-inĩ rĩa mũũro, Jehova aramũcomora irima rĩa mũũro o kũu mũtondo-inĩ wa gũkwama, agĩkinyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga. Ngai ũromũkinyithia igũrũ rĩa ihiga nĩgetha ciugo ihinge iria ciaririo nĩ Isaya atĩ mwarĩ wa Zayuni ũkĩra rĩu, wĩribariba rũkũngũ, wĩribariba rũkũngũ, na wĩkĩre nguo ciaku iria ng'emu, tondũ mũthenya wa Jehova. Hallelujah. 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 Mefiboshethi nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũgĩra. Ndienda kũ imagine priesthood fellowship kanitha ũyũ up to this minute atĩ no gũkorwo na mũndũ wĩmenete, atĩ no gũkorwo na mũndũ discouraged, atĩ no gũkorwo na mũndũ mũkuũ ngoro nginya ndagĩka ĩno. Aca, ti tondũ ũrahikio, ti tondũ boy ũrenda gũkũhikia Dorcas nĩ ĩrawithdraw-ire. Ũkona kwanja mũndũ ũrũme akwĩra nĩ arĩkania nawe, ũkamenya ti gũkũmena, nĩ kuona ona kĩrathi gĩaku ndangĩhota, nĩ kuona ona kĩrathi gĩaku. Maintenance, maintenance. Yes, nĩ kuona mũndũ ũrũme aroraga. By the way, ithuĩ arũme tũragĩra hau nĩ mathabu twĩkaga ũkona hai. Mũndũme aroraga ithabu rĩa njuĩrĩ tena akona hai rita rĩmwe 3,000. Akaumĩra nĩgetha Ngai arehe oro kĩabũ. Koguo ngĩkona wandĩkĩrwo ka message wa Ngai atĩ give me a break. Mĩheane ũrĩa no mwĩre thank you for opening the door. Amen. Ti ũhoro atĩ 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 ũkage gũkũ hana chemist. Nĩ ndawa iria ũkuĩte cia kwĩyũraga. Mũhuko wa thutha wĩna kaya Xenon, kĩbeti-inĩ wĩna ndawa Xenon. Wĩna malaria queen ta 30, wĩna ya mũnanda na ya kahũa. Atĩ atĩ ũgũkĩte kũnyona rĩa mũico. No kera aca, tera pasa atĩrĩrĩ. Tuonane o rĩu tondũ ũhana ũũ. Kahingũra kĩbeti hanini. Mũmwĩre nyone tondũ ndoka hana ũũ. Aca makĩrora kĩbeti nĩ ta chemist ya ndawa cia nyamũ. Atĩ no ũkuĩte ũkeyũrage, worio nĩkĩ ũkaruta tũrũa. Tondũ ũrandĩkĩirwo nĩ mũthuri. Tũtwakinyania hau. Niĩ nawe nĩ hau. Atĩ rĩu nĩ ũguo. Give me a break. Rĩu nĩkĩo ũkuĩte ndawa tarĩ ũrahingũra agri agri. Tagwo ndũ ndawa ya ng'ombe chemist. Eh? Agrovet. Tũrahingũra agrovet. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ. Mau mothe matiramakania. Tate thĩinĩ waku wagĩrĩirwo kũririkana nĩ ũrĩ kĩrĩkanĩro. Na thakame ĩrĩa warĩkanĩire nayo yaragia ciugo njega gũkĩra thakame ya Habili. It can speak better words. Tũkinyĩtio haha nĩ irĩkanĩro. Tũkinyĩtio haha nĩ kũririkania Ngai covenant. Tũkinyĩtio haha nĩ kwĩra Ngai ririkana. Ririkana kũrĩa tumĩte. Ririkana irĩkanĩro iria twarĩkanĩire. Nĩ ndirikanagia Ngai irĩkanĩro twanarĩkanĩra tũrunge rungu rwa mũtĩ. Ndirikanagia Ngai irĩkanĩro twarĩkanĩire nake ndĩ kũndũ gwetagwo mũtego. Ndĩ kũndũ gwetagwo mwĩmuto. Ndarikanagia Ngai ciĩko irĩkanĩro twarĩkanĩire nake ndĩ Mũrang'a. Irĩkanĩro twarĩkanĩire nake ndĩ Juja. Yani ũgakinya handũ ũkera Ngai, Ngai ũngĩkanduta haha nĩngatũra njowe Ngai na niĩ ngeka ũũ. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkoragwo kĩrĩ give and take. Gũtirĩ kĩa mwena ũmwe. It's give and take. Ũngĩkanjĩkĩra ũũ, ngeka ũũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha ũfail nĩ tondũ namba nene ya Akristiano me maheni biũ. Matũire makonaga Ngai. Manyitaga Ngai ũkamwĩra reke ngwĩre ma Ngai ma we. We tiwe Ngai we. Ma Ngai nĩ ũkũmenya nĩ niĩ. Ngai ĩrĩa nĩ interview ĩno ya management na kosi ĩno nĩyo njĩkĩte. Ngai njoya wĩra ũyũ. Ũyũ Ngai njoe wa mbere tithe nĩ yaku. Na mũcara wa mbere wothe nganeana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũgathiĩ kĩroko tondũ Ngai nĩ wa irĩkanĩro. Ũkĩingĩra ũguo kĩrĩkanĩro gĩkaria. Ona ndũkaga interview. Wonaga manager marĩa ma manager marĩa me panel-inĩ ĩyo moka marora ũguo. Makarora ũguo ũkĩrwo you and you and you. Kevin. Waingĩra ũkarora ũguo ũkerwo and why are we seeing you are very confident? Why are you so confident? Kamera ĩ tondũ njũkire wĩra. Kaugua werwo tũgagwĩta rũciũ. Ũkona wĩra. Kumania na hau kĩndũ kĩa mbere Akristiano mekaga nĩ gũtharia thimũ ya pastor. Na kũmĩkĩra blacklist ũndũ ĩtakaingĩra ona angĩhũra. Tu nĩ gũthama kanitha ũcio. Nĩ muoranwo na mchungaji. Na nĩkĩo irĩkanĩro ibĩraga. Mũtumia ũmwe manyitanire moko na mũtungatĩri ũguo. Mũthuri wake akuĩte akĩenda marĩhwo indo cia mũthuri. Nĩ kambuni ĩrarutagĩra wĩra 9 million. Manyitana moko ũguo mũtungatĩri akĩmwĩra mbeca icio nĩ ikuma nawe ũkehoka kana gĩcunjĩ. Kĩmwĩra nĩguo pasa. Cikiuma 9 million. Ciaumire within 3 weeks agĩeterwo ceki agĩikara thĩ na mwarĩ. Kĩra mwarĩ ona ũgĩciragia rĩ teka ithabu rĩa tithe ya icio nĩkĩ? Tondũ hakiri rĩ hakiri nĩ cia gwĩci 9 million tithe nĩ 900 nĩ maingĩ. 900 ũnete mũndũ to mararuta wĩra na mũthee. Mũthee arateithagia. 900. Mwarĩ akĩmwĩra ca ithuĩ tũtirahoeirwo nĩ pastor arahoya kĩ? Ahoragĩte mũthee. Yai. Tũtiramũne na kumania na rĩu nginya we ndũgacoke kũmwarĩria. Na angĩkũria kana nĩ nyumu mũngĩona no kamwĩra ti nyumu. Akĩoya mbia iria agĩkora manager wa bengi. Kĩmwĩra ndoka ũndare ũrĩa tũkũ invest. Manager amwĩrire kwĩna nyũmba bengi iragũrĩra andũ na o nyũmba o nyũmba ĩrauma 1.5 million. Na 9 million no igũre nyũmba ithathatũ. Na nyũmba icio thutha wa mwaka no aciendie milioni ithatũ ithatũ. Koguo within mwaka ũmwe egũkorwo athondekete 18 million na makĩria. Na ithabu rĩa manager akĩrwo mbia icio tũgũcihingũrĩra unique account ĩrĩa ĩna investment ya manyũmba mau. Kumbe ciraikio account ya manager. Mũtumia arĩ ũndũ oĩ milioni 9 ka nyamũ ya manager. Kabisa gake karĩ kahĩu. Ombũkire na mũkana ciana. Agĩthiĩ bengi kũria manager kĩrĩa atigire wiki, atigire wĩra a week ago. Kwĩ account ya mbia ciakwa, gũtirĩ account ta ĩyo. Rĩu ningĩ ihenya kwa pastor. Tũhoe nĩ irathire. Nĩ irathire. Ũguo nĩguo mũtũraga. Nĩkĩo irĩkanĩro itarutaga wĩra tondũ wa gũkoni Ngai. No nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa Hana tondũ akovenetire na Ngai. Akĩra Ngai he mwana na niĩ ngũhe. Na nĩ ũndũ wa kũheana kana kau rĩrĩa aheirwo he Ngai, Biblia yugaga ongererwo ingĩ icio ithano. Ko nĩ aregire nako, angĩaregire nako atunye Ngai kana amũhete, nake ndangĩonire kangĩ, nako kau kaumwo nĩ malaria gagatonywo nĩ pneumonia, kahona pneumonia gakanjia kũharwo, gatiga kũharwo gakanjia kũinaina, gagatuĩka gĩtango. Ta wĩciragie nĩ maũndũ marĩkũ wana covenant na Ngai gũkũ ũguo kĩaria, tondũ mangĩ nĩmo mamũrĩaga, ona mangĩ mona igũrũ rĩa ciana. Ti Ngai wahe mũthuri, Ngai niĩ ũhe mũthuri ngũtũra nyũmba-inĩ yaku baba. Waheo mũthuri Sunday ũtindaga ciero-inĩ ciake mũkĩona mũbira mwendie TV ũguo. Wĩna taiti, wĩna taiti na dress top. Ũkameire mũthuri wĩna taiti na dress top kana baika theri na remote. Ũguo na remote ũgĩcenjia Afro Cinema kana gũthiĩ kũrora Mayweather na Kapio no hotire ngundi ũkĩrutagwo thunjo na werĩte Ngai akũhe mũthuri mũgũtũra nyũmba ya Ngai na rĩu ũregete igũrũ wĩroreire TV ũkĩrutagwo thundo na kũramwo njuĩrĩ ũkĩambũragwo wĩna spaghetti. We Ngai nĩ aririkanaga ũrĩa wamwĩrĩte tũkũrutwo thundo mĩaka mĩingĩ. We we icio thundo ndũkũruta mĩaka mĩingĩ atarutĩte kangĩ. Mũthuri gwatana na ka BQ. Nĩ BQ ĩkuo C CD ĩregũkiuma ti CD. Ono wahenetie Ngai. Ti Ngai wahe nginya ciana ciakwa ngaciterera nyũmba-inĩ yaku rĩu ciha. Na Ngai mwana wake nĩ ahingĩire kanitha ndarĩ itherũ. Spiritual conning. Conmen arĩa me gũkũ. Ndĩrĩa kwahitha ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe agĩũka akĩmũhoera tondũ etĩkĩtie Ngai amũhe TV. Na tũ TV tũngĩ twarĩ tũtune twetagwo Great Wall. Ngai akĩmũhe ka Great Wall. Mũtumia mũirĩtu ũcio nĩ athomithagia Sunday school na nĩ atongoragia ibada. Tũtiamuonire kanitha rĩngĩ. Akoragwo ithuĩ twĩ ibada, we arona kĩbindi gĩtagwo Bold and Beautiful. Na kĩngĩ gĩtagwo The Rich Also na Cosby. Nĩ ciaroragĩra na Rose of the World. World Cruise ĩyo ndĩrokire o rĩu. World Cruise kana World Rose, yeah. Yes, World Rose. Nĩ ciarerorera. Ndarauma nyũmba. Tũkarigwo mwarĩ wa baba ekũ. Na ithuĩ twĩ haha kanitha-inĩ atungatĩri tuoyaga moko. Tũkauga ithe witũ tuohorithia arĩ na ithe witũ. Kĩrĩa kĩmohaga gĩcinjwo mfululizo. Kumbe hĩndĩ ĩyo tũracinjithia ga TV. Ũndũ ũrĩa warĩ mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa nyũmba yake yarĩ ya mabati igũrũ na thĩ. Narĩ na tũnyamũ tũtũ twĩtagwo tũ sideboard nĩho ga TV karĩ. Mĩkora yokire na magathĩ etoro ĩkĩrenga handũ haigana TV ũguo wega. Ona matiingĩrire magĩikia moko menja makĩoya TV. Tondũ Ngai we nĩahingirie mwena wake, o nĩo mambĩrĩrie mwena wao. Makĩoya TV magĩthiĩ. Na tondũ arĩ addict wa TV na aikaraga gacingo, okĩraga akeheria curtain tu. Eheria curtain akanjia kuona TV arĩ ũrĩrĩ. Amĩakagia na nyamũ ĩno ya socket. Amĩhoragia na socket ũguo akia socket ĩrĩa nĩ yagĩa mwaki. Ĩrakana. Rĩu rĩrĩa eheririe curtain arora TV. Akĩona nja twana tũrathaka. Akĩrigwo kaĩ TV ĩrarehe ibindi irĩkũ? Kĩrarehe ibindi irĩkũ? No nĩ nja gũgĩthakwo. Agĩcoka akĩona atumia mahĩtũkĩte na maĩ na nĩ andũ aramenya. Akiuga ca TV-inĩ hatingĩkorwo awakiuna na wanyaũma tũtiramenya bana. Nĩrĩokĩrire cenjie station agĩkora nĩ mwanya. Hatirĩ tausi Agĩthamba agĩtiga kuona tausi ndege wangu agĩcoka kanitha. Nĩ inyuĩ mũbĩraga Ngai. Ngai nĩ wa irĩkanĩro na nĩ ahingagia. Akona menya ndũkahingĩtie ũtinde ũkĩmwĩra Tabitha atĩ Ngai ndirikana na mũndũ. Waririkanwo nake ndũkareka nginya ume nyũmba. Na kũrĩ atumia anogia athuri mũno gũtinda mũigĩrĩire magũrũ kinya gũkũ mũtwe. Gatocoke Jonathan nĩgetha ndĩki. Nĩigana mena deal. Mũndũ wĩna deal aretĩkia Ngai amĩhĩe. Nyonia mũndũ wĩna deal ĩrohwo handũ. Akorwo wĩna deal na nĩ ũkwenda ĩhĩe, gĩa na kĩrĩkanĩro. Na yahĩa to no ĩkũhĩa. Hingia mwena waku wĩhokeke. 100,000 nĩ nyingĩ, nĩ nini mũno ũkĩhe Ngai citokĩte. Ti Ngai ngakũne 100,000 ikorwo ihũthũ itokĩte i. Keikinye. Ciakinya ũtaraga 100. Boy ĩmwe ndeteirwo wĩra handũ wa 50,000. Ngĩra boy ĩngĩ, brother reke ngũhe wĩra ũyũ tondũ ndihota. No wĩra-inĩ ũyũ tondũ ũngĩathiĩ ũhe 10,000. Akĩnjĩra nĩkĩ brother kũ tumĩte nawe kũ? Tumĩte nawe kũnene mũno. Wĩra ũcio ona ngakũne na deposit ona ũmũthĩ. Atũire nyono ũũ agathiĩ ũũ na nĩ mĩaka 5 rĩu. Tondũ andũ aingĩ me maheni. No he mũndũ ũmwe ndĩrageririe na igeri ciakwa arahĩtũka. Ndĩramwĩra thiĩ wĩra hana na wona kĩna ũne kĩna aratũmire ona ataumĩte hau. Tondũ kũrĩ andũ ehokeku na kũrĩ andũ oru na nginya kwa Ngai nĩ amaheni. Ona meraga Ngai ngũtũra ngũinagĩra na ndakaina. Wahonia niĩ mwene ngũtũra ngũgocaga. Na nĩ wega maũndũ marĩa ũraria makaumaga ngoro. Makaumaga ngoro na akorwo ndũrĩ na ma naguo tiga. Mũkorino ũmwe aikũrũkirie ngari kĩnũngi atwarithĩtie rori ũguo rori ici cia tene ainĩte ũguo ainĩte mũthenya ũrĩa ngakua nĩnga akĩmĩringa inya nĩngakena mũno 5 ndoima mwĩrĩ-inĩ. Agĩthiĩ kũigĩrĩra kũgũrũ breki cikĩhutia ibati ndĩngĩrũgama. Hatirĩ. Ndĩngĩrũgama nĩ gũthiĩ kũgaragara kũharũrũka. Akĩra Ngai I was not serious. Rũu ruma rwĩmbo. Rũu ruma rwĩmbo. Hey, ndikugaga atĩ ngĩkue rĩu. No rwĩmbo ruma mũthenya ũrĩa nga akorwo ndũrĩ serious tigana naruo. Ti ũmũthĩ. Akĩra Ngai 10 wa mothe werũgamie nyamũ ĩno. Reke ĩrũgame nĩ ngwenda gũikaikara. So be serious in what you say. Jonathan nĩakuire. Kĩrĩkanĩro nĩkĩanjia kũruta wĩra. Rĩu mũriũ nĩwe woka. Na mũriũ nĩ akinya he Daudi. Biblia yugaga Daudi akĩũria Jonathan, akĩũria Mephibosheth, are you Mephibosheth? Tondũ kũrĩ andũ meho metuaga we. Nĩkĩo ara confirm ona Ngai nĩkĩũragia no wĩ hau nĩgetha uge nũ. Akiuga yes nĩwe Mephibosheth. Akĩrwo kuma ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ ũrĩrĩagĩra metha-inĩ yakwa. Ũmũthĩ nĩ ũndũ wa irĩkanĩro citũ na thoguo Jonathan ũgũtũra ũrĩagĩra metha-inĩ yakwa matukũ mothe. Boy ĩno rĩ yarorire magũrũ nĩ kandabani. Arora magũrũ akĩrora mũthamaki agĩĩthukia agĩthikĩrĩria rĩerwo akĩona ta kwahĩtanio niĩ metha-inĩ ya mũthamaki. Biblia ĩrauga akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩũ niĩ nĩgetha ũnjĩke maũndũ mau niĩ ndungata yaku hana ngui nguo. Hana andũ meninagĩra. Ũreĩta ngui nguo. Ngui nguo. Kwanja to ngui nguo. Ũreĩta The Bible says kiria wonaga ohana nikio uri. Kwanja ti uguo, what if you think in your mind is what you are. Come on. How many are thinking they are kings? That's what you are. Can I see queens in the house? Yes. That is what you are. What you think is what you are. Kira wecira Yohana ni Yohana. Sasa gweciria ora wanerwo ni andu. Mefiboshe areta mbere ya muthamaki nie ngui na akongerera nguo. Tondu kuria agirwo na uria ahana ekwagĩrĩirwo kinya kwa muthamaki ona ndakaigwo kwa ngui tu, aigwa kwa ngui iria. Rĩu aragĩa na kĩeha nĩ kũigua we to ngui, ona we na ndaraigwo kwa ngui na ndaraigwo kwa iria nguo, araigwo metha-inĩ ya muthamaki. No ndaramenya ithe arĩ ũ. Kono aririkane Jonathani arĩ ũ he Daudi, ndangĩĩta marĩtwa mau. Amwe anyu memenete nginya makemena nĩ message iria wanandĩkĩrwo, nĩ irumi iria wanarumwo nĩ mami mũgũciari, nĩ ciugo iria werirwo nĩ baba wanyu, nĩ ciugo iria werirwo nĩ mũtumia waku akĩũra, nĩ ciugo iria werirwo nĩ mũthuri guo agĩgũte, nĩ ciugo iria werirwo nĩ boyfriend ya kana. Tũraitherũkaga mũtwe. Atĩ ya mbere nĩ yanjĩrĩte ũndũ ona ya kerĩ, no cia ya kana icio nĩcio cianinire. Maũndũ mau no matherũkaga mũtwe. Atĩ nginya Ngai angĩkwĩra nĩ gũkũrathima Beni, ũroria ũũ niĩ ngui nguo. Kĩamenya ũmũthĩ ibanda-inĩ ya ũmũthĩ twĩna ngui nguo cigana? Basi ngui no ti nguo. Ai ai ai. Maũndũ mau nĩmo mũndũ ehotithagia namo. Ona Goliathũ nĩguo erĩte Daudi. Ona Daudi agĩũka na rũthanju amũririe, wakora na rũcami ũka ndĩ ngui. Maũndũ mangĩ ti ma kwĩĩta. Gũthiĩ mbere ya Ngai kũmwĩra ndoka mbere yaku niĩ tĩri rũkũngũ gĩthegethege gĩko igunyũ takataka mathi ya kuku. Mau ti maũndũ ma kwĩra ithe wanyu ũrĩ igũrũ. Niĩ rũkũngũ. Niĩ rũkũngũ. Ngai ndangĩrathima rũkũngũ no aurie rũthiĩ, aurie rũthiĩ. Ndathire handũ twĩtĩtwo conference, tũgĩkoma rumu iria twakomete ahunjia yarĩ ya mathirebu na makotoni. Mũhunjia ũrĩa twarigainie niĩ ndiamũĩ. Thaa 11 akĩanjia kũhoya, akĩhoya na gĩthũngũ, akĩhoya nĩ athiomi. Harĩa angeneirie nĩ rĩrĩa anjirie kũhoya na gĩkũyũ, tondũ erire Ngai niĩ ndĩ haha, niĩ kĩgunyũ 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 Ngai kĩgunyũ gĩtheri. Ndathingũrire kĩgotoni nĩgetha rita rĩakwa rĩa mbere nyone kĩgunyũ mahoya-inĩ, nyone kĩgunyũ gĩgĩkaĩra Ngai. Ndacũthĩrĩria nĩ ndungata ya Ngai ĩna kĩnyatha na t-shirt atĩ nĩ kũnyiha kũnyiha wĩĩtaga manyamũ mau. Gũtirĩ kuna kitu kama hiyo, hakuna kitu. Akorwo nĩ mbere ya thoguo, thiĩ ta son or a daughter. Yes. Go like a son or a daughter. Prince. Tũgathiĩ keca mũndũ akanjia kũrĩra atĩ ĩ atĩrĩrĩ, oi oi Ngai oi, ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai, niĩ Ngai wanyu, na nĩngũmũrathima, na nĩngũmũrathima, tondũ nĩ Jehova Ngai wanyu, njiguĩte mahoya manyu. Ndakwĩrĩirie ũmwe ngĩmwĩra dada, we ndũrĩ Ngai, we wĩ nyina wa Naomi. Tondũ rĩrĩ sincerely, Ngai ndangĩaria akĩrĩraga. Kĩndũ kĩa mbere Ngai ndangĩrĩra. God cannot cry. Atĩ Ngai amwĩra nĩ aramũrathima na nĩ amwendete akĩrĩraga. Ona niĩ mwene rĩ, ingĩinũka ngore mũtumia ũyũ mũciĩ ũyũ ũyũ na ciana ici ciake, thiĩ mũciĩ ndĩmere nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩcoka na ngari-inĩ he nyama, ndĩna nyama, na niĩ baba wanyu, na nĩ ndakũrutire mũrango kũndũ gũtarĩ bara ngĩkwambararia. Kwenda huko, kwenda huko, ondoka hapo. Ona ciana to ikione kĩgege. Ngai Irĩkanĩro na ndaragia kĩrĩraga. We nĩwe watũra wĩtungumanagia na kĩeha. No nĩ wega gwĩtungumania ũtarĩ ũrakinya ho. Nĩ twagĩrĩire tũrĩre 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 nginya rĩrĩa tũrĩheo date ya State House. No twakinya State House tũtingĩingĩra tũkĩrĩraga. No tũtwarire MOU. No tũtwarire memorandum. Twakinya tũneane memorandum. Hallelujah. Hallelujah. Aha. Did you hear me? Ũngĩhikia mũthuri ta ũcio thama kũu. Nĩgetha ya ti mũthuri. Nĩ kĩgege. Mbũrĩ nĩ kwĩ ũngĩcemania na mũtumia ũrarĩra ũguo agĩkwĩra nĩ akwendete arauga akĩrĩraga mũndũ ũcio ti serious. Ũndagĩrwo ũkorwo ũrĩ maitho open rĩrĩa akwĩra nĩ ngwendete. No ti Waya gũkorwo nĩ ũhinga. Atĩ Ngai aratwĩra niĩ ndamũrutire Misiri. Na niĩ ndamũrutire bũrũri wa Kombo. Atĩ rĩu nawe Sir James ũrage ngirĩthi haha na niĩ ndakũrutire gathega. Ngĩkũruta. Hapana. Ngai ndangĩrĩra. Covenant will speak on your behalf. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩraragia handũ-inĩ haku. Kĩrĩkanĩro kĩa Jonathani na Daudi gĩgĩtũma Mefiboshethu agĩrwo kũrĩa Rodiba oke ahingĩrie irĩkanĩro. No akinya harĩ we mwene nĩ atuĩka wa kũnyarara. Amwanyu mũtibĩrĩte nĩ kĩndũ kĩngĩ ona arĩa mwĩ mũciĩ. Nĩ wamenyerire kũmenwo, nĩ wamenyerire kũhũthio ũkĩhana ũguo. Nĩ wamenyerire gũthinĩkanio, nĩ wamenyerire kũhika ũgĩteagwo. Today I want to encourage you. Weaknesses ciaku cihithe. Ngai ngĩmwĩra kaũndũ. Weaknesses ciaku cihithe. Tiakũreka andũ monete wĩ ngui nguũ. Onakorwo nĩwe wĩ nguũ tiga kwanĩrĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũrauga nĩ mũkuũ. Onakorwo ũhikĩte mĩciĩ ĩtano, icio ndeto nĩ personal. Onakorwo wahika ũgateo, mau nĩ personal. Mau nĩ personal. Onakorwo gũtirĩ mũtumia ũngĩkwĩnyitĩrĩra, mau nĩ personal. Na no nginya weaknesses ciaku ũhithe. Tondũ rĩrĩ, kĩrĩa Daudi areterwo kĩ metha-inĩ, ti gĩkũ? Na metha-inĩ andũ makĩrĩa rĩ, area ĩrĩa ĩbataranagia rĩ, ti na gũkũ. Na wonja wake wĩ nakũ? Rĩu ndeto ici ndangĩarehire, tondũ ũgwĩtĩirwo irio. Angĩa concentrate nakũ? Rĩu oke metha-inĩ, magũrũ gũkũ kuonju rĩ, aingĩrie under the table, ahitha wonje under the table, gũkũ kwega gwa kũrĩa gũtigwo igũrũ. Tera ũcio mũrigainie, weakness ciaku ingĩria under the table. Ndũmwĩra wega, ingĩria weakness under the, no muonie wega ũguo. Ingĩria magũrũ under the table. Kũrĩa kwega ũtige igũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness. Yes. Na ndũngĩmenera weakness. Yes. Na ndũngĩmenera kũrĩa ndanafail. Yes. Wewe na rekodi cia failure ciakwa rĩ, nĩndĩcihithĩte niĩ. Under the table. Yes. Aha. Area ĩrĩa ĩroneka nĩ yakwa ĩrĩa njega. Na wakinya hau wanjie kũrĩa. Wanjie kũ? Aca. Arĩa mekũrehe irio metha-inĩ na mature. Gũtirĩ ũrĩhumbũria gĩtambaya kĩa metha arore no mwonju. Maigĩrĩra irio nĩ kwanjia. Come on. No ndeithie kũhunjia. Ndĩrona mũrigainie hitha weakness. Ndũhitha weakness. Hitha ma weakness maku we. Mũndũ ũrĩa ũkũingĩra ndekũmenya cionje nĩ cigana. Niĩ kana nĩ mũranjigua? Yes. Mũndũ ũrĩa ũkũingĩra ndekũmenya cionje nĩ cigana. Tondũ wonje waku rĩ, Ngai mũtindeithie. Wonje wĩkũ? Uga na Gĩkũyũ. Wĩkũ? Wĩ rungu rwa metha. Uga na Gĩthũngũ. Under the table. Gĩthwaĩri. Chini ya meza. Yes. Aha. Wathikũria wega kĩo ũtinde ũkiuga harĩ ũndũ ũtoĩ. Ugaga mothe nĩ ũĩ. Wonyua nĩwe kompyuta? Ĩĩ. Nĩwe gũcaba. Waheo wĩra mũnene atĩ tũtonya wabici ũmũrigainie. Kairĩtu kau gakũu ndũkahe 40 bob gagũcabĩre. Gagĩkuonagia harĩa watigĩtie. Ĩ nĩkĩ we? Ũcio mũrigainie hau nĩwe ũgũkuonia. Rĩu niĩ korwo no nyende kũhũra ngita, korwo no nyende kũhũra keyboard na ndĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, ingĩrũgamaga haha mapuro makĩhũra, mapuro magĩka atĩa, nĩgetha makĩnyita ki ngamenya haha nĩwaigua ngakarũgamaga hau rĩrĩa maraho nĩgetha makĩnyita ki ũkamenya ũrĩa nyita, no ti gũikara harĩa rungu rwa speaker, hau rungu rwa speaker ngita ikĩhũra nĩgũikara haha. Hide your weakness under the table. Yes. Na ndakwĩrire mũngĩgakinya handũ mũrĩ andũ 10 mũrio no ciarĩ ũguthũke kuga nĩ niĩ, ona angĩ matingiuga tiwe, mũtikoneke ta mũtarĩ na mũbango. Mũndũ anenehaga ũguo mwakinya mũndũ no chairman wanyu nĩ niĩ, aya andũ mauga nĩ sawa, mũtikarũe mbere ya andũ. Mũndũ anenehaga ũguo, tigaga gwetagĩrĩra gũtuĩka number 2. Number 2 is not your not my portion. It's not your portion. Yes. Hello. Nĩma nĩ ũthuaga, nĩma mathĩna, nĩma ona ndeto icio ciaragio, nĩma nĩ ũgitũkaga, no tondũ metha-inĩ magũrũ timo mekũroragwo rĩ, ngũmaingĩrie rungu rwa gĩtambaya, kanua gatirĩ igũrũ na moko tũrĩe. Niĩ ndekire ũguo tondũ wa ũrimũ wa gĩcagi rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũrimũ wake. Ndoka Nairobi ndanjia kũingĩrana na siasa, ngĩcemania na mũrata wakwa mũno, mũthuri ũcio anyendete, ndaingĩraga ngari ya GK ĩna bendera. Rĩu kĩndũ kĩa mbere gũkorwo twĩna thigari na twĩna mũheshimiwa haha minister. Rĩu tũkiuma nĩ oririe eha wapi huyu kijana, nĩ anyendete mũno minister. Rĩu kĩrĩa ndakenagio nĩkĩo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũthigari ũmwe tondũ ndĩ ndirica-inĩ, waziri nĩ amenyerire thurutia ti kĩndũ harĩ we, tumĩte Mũrang'a bendera haha mbere ĩreka ũguo pa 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 pa, thigari iria ciigaga road block ciona bendera cigakururia, na gũtirĩ mũthigari ũhĩtũkagwo nĩ bendera ikaire thĩ ona rĩu mamĩona no nginya momagare. Ngakwĩre rĩu ndonaga mũheshimiwa nĩ ahũrĩrwo minister ndanahũra, rĩrĩa ndonire ndacioyaga, rĩu ndonaga thigari ingĩikũrũkia gacicio ekwo nguo ngamũkĩra ndutĩte ngingo nja ũguo, o harĩa ahũrĩrwo monaga ngingo ũguo, we e mbere gĩtĩ kĩa mbere matiramenya nũ, twĩna mũthigari thutha. Niĩ nĩ ndĩraruta kĩongo tondũ oragia ithenya rĩrĩ ndiũĩ ngarĩona rĩngĩ rĩ. Kwĩ mathenya mangĩ wagĩrĩirwo kũhũthĩra we, especially rĩrĩa metha yarwo, tirĩo rĩa gũthiĩ kuga wĩ ngui nguũ, tirĩo rĩa gũthiĩ kuga wĩ wa maragwa, tirĩo rĩa gũthiĩ kuga umĩte Kaimbaga, tirĩo rĩa gũthiĩ kuga ndũrĩ baba ndũrĩ mami, rĩu ti ihinda rĩa kuga wĩ wa single mother, rĩu ti ihinda rĩa kuga wĩ wa ndigwa, rĩu ti ihinda rĩa kuga nĩ ũrĩ cancer. Rĩrĩa Ngai ara metha, hide the weakness under the table. Hey! Yeah! Hallelujah. Transition yetu ĩgũcihũthĩra tarekeri macicio ma ndathire hĩndĩ ĩmwe Kenyatta mathaa ma thaa 9-inĩ ndĩna thuti wakwa wĩho wa rangi wa zambarau na macicio ũguo hĩtũkĩte ũguo korido-inĩ cia Kenyatta, ngĩigua mũtumia anjĩra Dr. Gĩkonyo, ngĩrũgama ngĩmwĩra yes, akĩnjĩra ngũgũcokeria ngatho mũno tondũ ũrĩa watũteithirie rĩrĩa mami witũ arĩ mũrwaru, sincerely nĩ watũteithirie mũno mũno mũno, na rĩu we really appreciate, na Ngai agũtũrie na ngoro ĩyo tondũ wamũthondekire wĩrutĩire, ona twagwĩta ndwarega magũrũ nĩ gũka, na rĩu ningĩ tũkũgie tu tondũ ndũrĩ thĩna kũgio, twĩna kairĩtu ka my sister nako ge gũkũ na ti kega, onakorwo mami witũ nĩ apacire no ngũgwethaga nĩgetha ũtũteithĩrie. We no uge tiwe Dr. Gĩkonyo, we no uge wakorwo nĩwe no uge tiwe ithenya rĩu ũkarĩona rĩngĩ rĩ. Seize the moment. Hide your weakness under the table. Mwanya kuga tiwe ndagĩtarĩ, mũndũ amwĩraga shift nĩ yathira nĩ kumĩra ngumĩraga, but what I can do nĩ ũndũ wa mwana ũcio ngũmũ-connect kwĩ Dr. Mũciri nĩgetha amuonagĩre mwana mũira wa njokete, ũgatonya nao kacũthĩ. Ĩ macicio ti megai, andũ arĩa mena macicio guoko igũrũ, ũgĩtonya nao kacũthĩ. He ndagĩtarĩ mũrata wakwa twatũra nake agĩtũra gĩtagwo Dr. Mũciri, ngĩthiĩ nyingĩrĩte ngĩmatiga nja, ngĩmera nyonera arata akwa me haha ĩ, ngũkĩte tũcukuru tũngĩ twacemania na nĩ a gwitũ manyonere please mena gathĩna. Kĩ no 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 pastor, kĩmaingĩre kĩmaingĩre, ngĩmaingĩria ngĩmera ya he's Dr. Mũciri atawasaidia. Dr. Gĩkonyo akiuma akiuma, come on. kuga tiwe kendo kioru no ngikerwo ah ni waheire cĩnji yakwa koinake ti niĩ wonire. Oh Tabitha mũgeca mũndũ akwĩre ah nĩ wathire na cĩnji yakwa koinake hau rega hau re Oh maũndũ mothe marĩa negative disassociate yourself. Yes. No kĩũndũ gĩothe positive onakorwo wĩna weakness mĩhithe rungu rwa metha. Aya amwe aitũ kũrĩa tũthiĩte na mabũrũri marĩa twanatonya tũtonyete nĩ irĩkanĩro ndĩmũheaga ũhoro ngamwĩra tũtonyete nĩ irĩkanĩro ithuothe twahanaga Mefiboshethi amwe aitũ tumĩte Rodiba ona tũrĩ cionje nginya gĩthomo-inĩ angĩ nĩ cionje nginya gĩkwandĩka angĩ nĩ cionje nginya gĩkwaria-inĩ no kĩrĩkanĩro gĩatua kũhinga ũgĩragwo kwa makiri wa Amieli ũgĩragwo Rodiba nĩgetha irĩkanĩro ihinge. Koguo ndĩrarĩria Mefiboshethi kwĩna Mefiboshethi ũmwe gũkũ ũmũthĩ mũthenya wake ũkinyire we Mefiboshethi thikĩrĩria ndũkĩnyarare rĩngĩ. Te mũndũ akwĩra nĩ gũkũhingia ũkamwĩra wĩna ciana ithathatũ njĩra kaba gũkwĩra ma tondũ ndĩ mũhonoku ndĩna ciana ithathatũ na gũtirĩ wa ithe na ũngĩ tũmũcenene gũtigana naguo hika twaragĩrĩrie hika icio ingĩ twaragĩrĩ atĩ ũrenda kũhikia ndũkũra nĩ mewana mũno mũraya atĩ nĩ ma Mefiboshethi wĩra ũkĩ nĩ kuga nĩ ngui nguũ atĩ ũrenda kũhikia Ngai ndakorwo ndĩrakena wĩ mwana harĩ niĩ nĩ ũkĩrĩ mwana biũ nĩkĩo ũrera rĩu mũhikania nĩkĩo ũrera mũhikania kwaye nĩ kuonete no akũhikie we wana wake ũrawona ha ũkĩrĩ mwana biũ ũkĩrĩ mwana biũ we ona ndarora ngĩgũtigĩte na ta ikũmi wĩna wanamita. Age is just a number. Wĩamba ũhike mũkarorithanĩria ibandĩ mbere ibandĩ no mũrorere mũciĩ. Seize the moment. If an opportunity comes your way, grab it. Yes. Ngai aramũikĩria roho wa magoalkeeper atĩ whenever you see the ball of opportunity, you will never let it pass. You will catch it in the name of Jesus. Tera mbere tũgĩthiĩ mũkawa ũkoragwo harĩa rũgongo ũrigainĩ hau na Nairobi hospital ĩtagwo Silver Spring. Ndĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũtonya mũkawa wĩna mũgeka ndamenyete irio cia kiosk atĩ wĩna ciringi ikũmi wĩna karara na mboco madondo na rĩu nyoni ũyũ twĩna waziri twaingĩra irio harĩa iroywo metha igũrũ ikarehwo kwanja nĩ inyuĩ mũreyoera na mwaikara thĩ he tũtambaya tũrohwo ngingo na mũrĩ andũ agima ũtonga ti mwegai ũcokagia mũndũ kawana kega kabinda tũnyamũ tuohagwo ũguo niĩ ndirĩ ndona ũguo na tondũ minister ecirĩtie tondũ wa kĩheo Biblia yugaga atĩrĩrĩ kĩheo kĩa mũndũ gĩgatũma arĩanĩre Ngai no akũhe kĩheo gĩtũme ũinteract nao no ndũrĩ wathoma onakĩo kana ndũrĩ wakinya kũrĩa mareĩra no kĩheo kĩmahenagie ũhana ũguo rĩu tondũ kĩheo kĩarĩ igũrũ meciragia ndĩ mũũgĩ biũ no ndĩ ngui ĩrĩa kĩrĩa itetĩkagĩra niĩ nĩ kuga ndĩ ngui ona harĩa itangĩhota nĩ kwĩihũria rĩu twakinya metha-inĩ metha ĩgĩkwo haha na nĩtuoka na irio hina nginya maindo mahana mahuti ndacokire kũmenya manyamũ mau marĩagwo mahana mahuti thutha ũyũ metagwo bougainvillea metagwo bougainvillea metagwo atĩa prophetess te bro o bro ona andũ aingĩ haha marĩ o level yakwa metagwo kĩ brokoria manyamũ mahana tarĩ gĩkunũ na nĩ mararĩo me methĩ niĩ ndionete ũguo koguo itũ twamenyerete mũkurugucu Nĩwona mũkurugucu gĩthweri kĩa mũkurugucu Nĩ mbembe bote ikohanio nĩ rũnyeni rũmwe ũguo. Mbembe bote ciohetwo nĩ rũnyeni rũmwe. Hatirĩ mboco mũcoke mũnjĩre ndĩe kĩhuti kĩ hau kando. No rĩu tondũ ndirenda mũheshimiwa waziri, ndirenda minister amenye tiguo hana, no nginya hitha wanja wakwa. Rĩu niĩ ndagĩikarire ũguo ngĩona tũindo tuoka hau na tũratathi twa white. Ndacokire kũmenya thutha nĩkĩo twĩtagwo serviettes. Tũratathi tũu twarĩ hau. Ngũmwĩra atĩ nĩguo tumĩte ũrimũ-inĩ. Ũrothi mĩkawa ĩtethambagwo moko mũndũ arehagĩrwo gataurũ ka white kahiũ biũ. Ngĩrĩ ndarĩa kau njũĩ nĩ matumbo ma itonga. Atĩ nĩ matumbo ma itonga. Atĩ matumbo ma itonga makome ma white. Gaka. Gaka kahiũ. Ngĩnyita ndoretie kanua ngĩkora nĩ taurũ. Na nĩngamwĩra nĩ kwaũ mũthenya ũmwe ndekĩte ũguo kũrĩa Lavington mũciĩ kwene. Yeah, we have weaknesses. No tũtigetĩkĩra atĩ twĩ ngui nguũ. Ithuĩ twĩ ciana cia covenant. Tondũ covenant nĩ ĩrĩ tũrutaga rũkũngũ-inĩ ĩgatũma tũthiĩre muoyo ũthamaki, because we belong to the covenant. Rĩu irio cioka metha-inĩ tũcoke hawaziri tondũ tũratathi tũtũ nĩ tuohete tũhiũ na hũma na iciko na ndirĩ ndarĩa ũũ rĩngĩ. Rĩu wĩra wakwa warĩ kũrora waziri maitho direct. Oya kahiũ ngoya, oya hũma ngoya, oya gĩciko ngoya, arũma ngarũma, apples ngapũs. No ndaramenya twatũranire ũguo igĩthira ũguo. Thoni harĩa ciarĩ kanyamũ gaka ka ngingo ndioĩ ndakareketie thĩ. Waiter agĩũka akĩnjĩra mbica hiyo nĩ ũndũ wa thoni ndingĩoire njĩkĩre. Ndamũrire no no no, I want it there. I want it there. Yes. Ngũtua nĩ niĩ njigire ho. Tondũ no nginya ũhaidiwa. Come on, am I preaching to you? No thiĩ ũkĩraga andũ mathĩna marĩa wĩna namo angona ndirĩ mũthomu angona ndirĩ kĩ. Nĩkĩ ũrauga ũhoro wakĩo? Atĩ niĩ ngui nguũ, niĩ nyumĩte gĩthambo, niĩ ndirĩ baba ndirĩ mami. Ndũkahane andũ arĩa matũraga gĩthima-inĩ mũkaga matiũĩ mũndũ. Tũgereire kũu. But covenant makes us eat on the Lord's table. Tũkarĩra metha-inĩ cia thamaki. Ndakorire ndathiĩ rũraya rĩa mbere, ndaheirwo irio ndege-inĩ ngĩciria nĩ mapasta. Tondũ ndaikarĩte ndege ya KLM na ndege ya bũrũri o wothe ya kũra Kenya no nginya ĩgere kwao. Ndege ĩyo nĩ ya gũkũ Netherlands gũkũ tũthiaga Hague. Koguo tũkũgera Amsterdam nĩgetha tuoe ndege cia kũringa iria rĩrĩa inene tũthiĩ America. Na nĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Kamũirĩtu kamwe Portugal gagĩũka ũguo na skirt suit ya blue gakĩnjũria ũhoro wa irio. Na nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingĩra ndege. Rĩu niĩ ndiũĩ kũrĩa irio ciĩtagwo marĩtwa ta mau. Akĩnjũria fish or pasta. Nĩ ũndũ wa accent yake, nĩguo fish or pasta, ndaugire pasta. Ati fish or pasta, ngĩamũra yes, Pastor JJ. Tondũ ndeciririe anjũria are you the pastor? Ngĩamũra yes, Pastor JJ. Yes, I'm Pastor JJ. Nĩ niĩ, Pastor JJ. Akĩnengera kabagiti. Ngoro yakwa ĩkĩnjĩra andũ arĩa mahostĩte mabangĩire rũgendo kuma ndege-inĩ nĩ maugĩte ũrĩa kũrorwo. Ngiuga kwaria hunjia nĩ maroragwo wega na ndingĩenda kũruta wĩra ũngĩ gũkũ thĩ. Angĩkorwo tũrarorwo ũũ, ngũrĩa irio ciakwa kĩũmbe tondũ pastor nginya nĩ maramenya. Akĩnyitaga ũyũ ũngĩ tũrigainie mwena ũyũ akĩmũria fish or pasta, akiuga pastor. Akĩnengerwo kangĩ. Ngĩũria Ngai, ndege ĩno ĩna atungatĩri. Ũcio warĩ hau mbere nake akiuga pastor. Ngĩciria ngeithia aya ndĩmorie mũtungataga kũ ndũgũ. Itanamoria ndũgũ mũtungataga kũ. Ũyũ warĩ mwena ũyũ wakwa akiuga fish. Ngĩona nĩyo kagotoni kangĩ kandĩke fish. Nĩrĩo ndarorire gakwa ngĩona nĩ kandĩke pastor, not pastor ya tungatĩri. Nĩ irio cia mapochogizi hana mĩnyongoro ciĩtagwo pasta. Nĩ mairio nginya itarĩirio nĩ gũte ndateire. Tondũ ndoĩ nĩ niĩ aroria kana nĩ pastor JJ. Kũu nĩkuo tumĩte. Mana tũhithaga weakness rungu rwa metha. Ũcio mũrigainie hide your weakness. Hide your weakness. Because the covenant must work for you. Covenant must work for you. Stand up on your feet in Jesus' name. I want us to get into prayers as we prepare. I want